Thutha wa James Muturi kurikia kirathi kia form 4 athire university guthomera kothi ya guthondeka mitambo ya ndege no kiroto giake gitigana gukinyanira na hau neho acokire kwa muciĩ mwena wa ndeia na akiambiriria kwendia indo cia thitima wira uria arutire o gwa kahinda kanini agicoka akigia na reciria rieru so eventually gikarathi haha ngiciria uhoro wa miteno na nikiondokire nae na reciria rio na ngiambiriria guthondeka wiro uyu gadget ino ri ni mita ya maai okay ndirarikirira fiyo no ni njui ni kurikirira nigetha ingire thini wa digital the digital side ehihi neke giatumire agena reciria riri ria guthondeka mita ino okay thini ora wari kuo ni mucie twari na mai no ni ma munyiro tondu ko ni twa complain ira muno ni guru ria ko ati matho magu magathomo reading ri tagirire tukacoka tukarehero inflated bill e bill ne ne leta do itari itagire ni kurihirwo guo Muturi ni aratarĩria ũrĩa mita ĩno ya maĩ ĩrutaga wĩra na ũtiganu ũrĩa ĩrĩ naguo ũkĩringithania na mita iria irĩ kuo mahinda maya. LED ici nĩ cionanagia kũrĩa maĩ marathiĩ no mathiĩ mbere no mathiĩ na mĩena na mĩena na nĩguo kũringana na harĩa hingĩirwo. Na return valve ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhingwo ya road yahĩtũka na return valve ĩyo nĩyo ĩrũgamagia maĩ macio. Koguo matingĩhota gũcoka na rifathi. Koguo ngĩtuĩra haha ũguo ya sensi. Yagirwo niko guithia na nditani nigetha mai matikahituke ringi mita ino ehuthiraga hinya wa thitima no riria thitima ciora ire na ihiga riria ringiteithiriria mita ino kuruta wira gwa kahinda ka mathaa matandatu Muturi ari na ihoya kuri andu aria mari na wendi wa kurutithania wira nake I wish somebody know okay turutithanie wira nigetha at the end of the day tuone mita ino ni acoka ni atuika unit imwe nigetha kumanagia na hau ituke ni kuhuthika ni andu ingi uria kungihotekeka ninge ni athiete na mbere kuga ati ari na mwihoko mita ino ni guteithura a Kenya mathina matiganite ta witangi wa mai na kuriha mbeca makiria ma uria magiriirwo uhoro ucio wa wici kana uhena ni thiini wa ndingiri irathomwo iria irari ho na iria iguthomwo citigakorwo cina thina itiganite cigakorwo ino mita ni igukorwo igikua wira ucio wothe ukarihira warihira ukahuthira wakurihira igetinie Wona Muturi agia na andu akunyitanira nake gutwarithia mubango uyu na mbere aratanya ati mita ino ni kambiriria kurutithio wira mwaka ukite. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia.